andu atwetaga thungu ri me maundu o matekagira ati tari maundu ma bata maria ithuĩ tũtangiona tari ma bata riu nginya ona gwicenjia kuu kwao mirire ya indo iria mariaga maundu maria mareka wendo wao kwanja hari nyamu ni ukoragwo wi gikiro kingi ati ona maita maingĩ rĩrĩa ũigua magĩũka holiday gũkũ aingĩ ao ũiguaga mokĩte matwarĩtwo Masai Mara mokĩte kuona nyamũ icio nĩgetha moke makone nyamũ tu matuĩkĩte nĩndĩronire mũrũthi kana ũkĩhĩta kana nĩndĩronire njogu na matingĩrehwo matũũra-inĩ maitũ tondũ mangĩonera tũigaga Bosco rĩ Nogea mũthũngũ mũrehe kũrĩa kwa Juice Mbara atindaga irigo-inĩ akore Bosco nĩ hĩndĩ agaganĩte na mũramba atige nĩ wagwa nĩgetha wambatĩrio ng'ombe nĩtuagĩra safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka Shiro wa GP gĩthima kĩa moyo kana gĩthima kĩa ma yes tũromenyereire ngoro ĩno asante sana thank you Shiro wa GP rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo gĩthima kĩa ma mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ na thũngũ nĩ tũkwaragia ũhoro wa thũngũ Shiro no mũndũ ũgwĩtũra no ũhoro wa Catherine Gina etagwo atĩa tene Bruce Gina yes macokete makandĩka makauga atĩa hau kata ndakauge nĩ kuonera mũtumia ũcio Bruce Gina acenjirie agĩtuĩka she they are transgender yes tareke tobe tumeto Bruce Gina rĩu nĩ maugĩte rĩu Bruce Gina nĩ maigĩte ithe wa Kardashian ena family igĩrĩ but I think the Kardashian nĩ family ya gatatũ so in 2015 nĩrĩo acenjirie agĩtuĩka Caitlyn Jenner thutha wa gũthiĩ ma hormone therapy before 2015 nĩ anyuaga ndawa cia hormones rĩu thaa ici 2015 nĩrĩo athire gũcenjio gũkũ gũthondekwo iniũrũ rĩu nĩguo wĩna mbica ciake cia rĩu tũrore gĩthũri kĩigana atĩa wĩna mbica ciake tũrore kana kĩambe tigane nake ngũkwĩraga atĩrĩrĩ athũngũ me maũndũ kata and the reason why I'm saying this ndirathomaga a certain story rekĩrĩtwo gũkũ ũguo mitandao-inĩ I think it was on Facebook nĩ mũthũngũ ũmwe akauga atĩrĩrĩ akaheana a story ũrĩa devastated nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ araigua down mũno nyaragirĩka nĩ aragirĩka ndĩrona nyarario rĩu mũrendetwo na gĩthũri ndĩrona kĩ proportional nĩ ta kĩrĩa arũme mendaga nĩ material ya mũtongoi ũyũ nĩwe warĩ mũndũ nĩwe warĩ Bruce ũyũ nĩ Bruce ũcio ũrona hau agacoka agacenjia agacenjia agatuĩka rĩu mũngĩcemania nake ũtukũ ũkĩmũhoya namba ona ti ũtukũ no wĩrirwo ngero ona namba ĩyo gwĩtagia tigana nayo angĩkorwo warũrũka nĩ hĩndĩ ũngĩmenya caitani atũraga thĩ ĩno Catherine Jenner gwetagwo amakĩtie nginya wakana araiga atĩ koguo no njuke na koguo ngacoka na kũngĩta gwa itherero ndamwĩra ĩni ngũkwĩraga atĩrĩrĩ mũthũngũ marandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ very devastated anaigua down mũno makĩria tondũ atĩ rũcinĩ rũmwe rĩ nĩ erĩgĩte kuma hake nja wanyita na nũĩ nja cia thũngũ rĩ ikoragwo na kagarden hau ũguo tũmahũa na ndũĩ na karũgiri gatarĩ kanene na no kũwe na kagui tondũ twa mũthemba ũcio nĩtuo mendete kana kanyau kana akorwo na kaparoti gĩkĩ ũndũ kĩa mũthemba ũcio na nĩ mũtumia auma rĩ aikarĩte hau hake nja agĩota riũa rĩ akĩona ĩtagwo atĩa akĩona njũkĩ anyita akĩona njũkĩ na akĩona njũkĩ ĩno rĩ titerahota kũmbũka anyita na mĩrora wega rĩ akiona gũkũ magũrũ-inĩ tondũ njũkĩ kuaga magũrũ-inĩ nĩ mwekuaga poleni na magũrũ rĩ akiona ĩna poleni na to kwarĩ rũcinĩ rĩ agĩciria atĩrĩrĩ njũkĩ ĩno rĩ
mathaa makinya makariũa rĩ nĩ gũcoka yũmbũke ĩke atĩa ĩthiĩ akĩmĩrorera na akĩona tita ĩna hinya akĩmĩoya owe mwene akĩmĩtwara harĩa kariũa-inĩ karĩ nĩgetha arore kana ona kĩrĩa nĩ gĩgwĩka atĩa poleni ĩno nĩ kũmeoti yehere nacio inabu rĩ ĩkĩmeoti nanyita agĩikara hau agĩeterere njũkĩ ĩke atĩa yũmbũke akĩona njũkĩ ndĩreka atĩa ndĩrombũka agĩciria wega nĩ acoke nyũmba amĩringĩrie gacukari nĩ thũkũme they are very idle arenda ndũĩ gacukari nĩ kĩrĩa nĩ ta IV ĩno andũ mekĩragwo ĩtagwo ndũĩ gakũmĩũkĩria nokorwo gacukari gacokete thĩ akĩmĩigĩra gacukari hau nĩguo marĩ ona njũkĩ ĩno akĩmĩigĩra gacukari hau na akĩona nĩ eka atĩa nĩ yacama no akĩona njũkĩ ndĩrahota gwĩka atĩa kũmbũka agĩkĩona njũkĩ ĩno akĩmĩrora agakĩona ona thĩna no okorwo nĩ mathagu akĩwacoka nyũmba agĩthondeka hatĩ harĩa njũkĩ ĩkũrara you can imagine agĩthondeka hatĩ harĩa njũkĩ ĩgwĩka atĩa akĩoya kaboxi akĩara tũnyamũ ũguo kaboxi ga gũkunĩka agĩthiĩ akĩoya njũkĩ harĩa nja akĩmĩka atĩa akĩmĩikia kaboxi-inĩ njũkĩ ĩkĩrara o wega the following day atĩ akĩmĩoya akĩmiumia nja wanyita aronekana tondũ nĩragĩkomire nĩ toro amiumie nja aronekana nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmbũka njũkĩ ndĩkũmbũka ĩgĩgĩtinda kũu ĩkĩarara kũu tũmahũa-inĩ twake agĩcoka akĩmĩigĩra gacukari rĩngĩ wanyita gwakinya mathaa-inĩ ma hũa-inĩ rĩ akĩmĩoya akĩmĩcokia arerekete atĩa ĩrakomete akĩmĩkunĩkĩra ha o hau akĩmĩiga hau nĩgetha rũciũ rũcinĩ marokanĩre rĩu araiga ndĩraigua ũru mũno tondũ nĩ arakorire njũkĩ ĩyo nĩ ĩrakuire ũtukũ ũcio agĩũkĩra rĩ agĩkora njũkĩ nĩĩkĩte atĩa nĩĩkuĩte arauga atĩ nginya aremwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩ gĩkuũ kĩu how it devastated her and no anacoka atĩ orangĩrĩria rerwo njũkĩ nĩ ikuaga nĩ gũkũra ũkĩte gũkuĩra gwake ũnjĩre atĩrĩrĩ you tell me nĩ Africa ũrĩkũ kana Africa nĩ ũrĩkũ ũngĩkorwo na time ya kĩndũ ta kĩu gũtirĩ they are very idle gũtirĩ njũkĩ na niĩ ona njũkĩ ngĩtuĩka atĩ ona wamĩona ũkũmĩhũra iteke nĩgetha ndĩkagĩkũmbũke ĩkũrorereirie ona wĩcie nĩ gũkũra tha ũkamĩhuie ta ici cia gũkũ ndũ ici cia gũkũ ti ta icio cia nakũrĩa itikoragwo na kĩrĩa na mbora cia gũkũ nĩ njũru mũno nĩ ikoragwo na mbora kwĩ njũkĩ itarĩ mbora especially icio cia nakũu citikoragwo na mbora ya gũkũmĩnyita ũguo by the way ĩrakua nawe yambaga gũkũndunga yambaga gũkũringa kĩrĩa nĩgetha ĩrore kana wĩ sawa na wegeka atĩa gagĩcemania mũmĩũmbi so rĩu ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ andũ aya twĩtaga athũngũ rĩ me maũndũ o matekagĩra atĩ tarĩ maũndũ ma bata marĩa ithuĩ tũtangĩona tarĩ ma bata rĩu nginya ona gwĩcenjia kũu kwao mĩrĩre yao indo iria marĩaga maũndũ marĩa mareka wendo wao kwanja harĩ nyamũ nĩ ũkoragwo wĩ gĩkĩro kĩngĩ atĩ ona maita maingĩ rĩrĩa ũigua magĩũka holiday gũkũ aingĩ ao ũiguaga mokĩte matwarĩtwo Masai Mara mokĩte kuona nyamũ icio nĩgetha moke makone nyamũ tu matuĩkĩte ndĩronire mũrũthi kana ũkĩhĩta kana ndĩronire njogu na matingĩrehwo matũũra-inĩ maitũ tondũ mangĩonera tũigaga Bosco rĩ ndũgĩa mũthũngũ mũrehe kũrĩa kwa Juice Mbara akore Bosco nĩ hĩndĩ agaganĩte na mũramba atige nĩ wagwa nĩgetha wambatĩrio ng'ombe nĩtuagĩra ona mamu wanyu oya mũkwa na banga ũkona karĩgarĩgana mumaga thutha mathiĩ wĩra ĩthiaga ĩkĩhĩtaga ĩhĩtage itono mone ngui ũrĩa igĩtwo they cannot understand me na nyau na nũĩ nyamũ icio ciao igũragĩrwo na nĩkĩo ũraigua ũyũ ena ruo rũnene mũno rwa njũkĩ ĩno atĩ arathiĩte nginya akageria kũmĩtumberia na korwo nĩ ndawa kana gũtwarwo kĩrĩa nĩ angĩramĩtwarĩte gwa kĩrĩa gũkũ kwa veterinary ta rĩu ngui ciaku kana ngui cia andũ aingĩ especially ici twĩtaga Bosco nĩ ũkoraga nyamũ ĩyo ndĩrĩ ona ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩmĩtũiria nĩ kĩrĩa ĩrĩaga na ndawa cia njoka ĩthĩagĩrwo hau
Gekerwo ngima-inĩ gakautithio iria. Ĩrakautithio iria nĩgetha ĩtumberie. Tondũ iria rĩu tondũ ndĩngĩkĩona rĩu ĩigua mũnungo wa iria ngima-inĩ ĩkũrĩa narua. Mũthũngũ he harĩa nginya ngui yake ĩkomaga. Yes. Na ngui ya mũthũngũ ti ya kĩrĩa, ti ya security. Aca. Ti cia security. Aca. Ngui ya mũthũngũ nĩ amĩonage hau. Ĩkomaga itĩ-inĩ. Na ĩna nginya mĩrĩngĩ beddings ciayo. Na ĩna irio ciayo na mbakũri yayo ya kũrĩra. Yes. Ici citũ rĩ ĩkagĩrio ngima ũguo o ĩrĩa kũrũgĩra igũrũ. Ĩkagia nyita nĩ ũguo. Angĩkorwo nĩ ũguo angĩrĩra maithori. Kana akinya gwakwa agĩkinya ngĩtika mũgapere. Arigo ĩrakũgio nĩkĩ? Karenda kũmũrĩa. Arigo ĩramũrĩa nĩkĩ? Tondũ iria ciao rĩ, they are very good. Yes. Very restrained. Yes. Rĩu koguo maũndũ mao rĩ, they are very different. With us, tondũ reciria atĩ ona kono ũikarĩte hau wakunja atĩ ona wĩ rũtha. Atĩ nyina anga rĩakwa atĩ nĩwahe njũkĩ maĩ ma cukari. Ona ngĩamba gũkũhũrĩra. Ĩyo autĩrĩtie kĩrĩ thimũ. Ĩyo autĩrĩtie thimũ. Yes. Mũndũ ũrĩa waigua kana nĩagucagia bangi. Kwerwo atĩa? Niĩ ndaiga ngũhũrĩre tondũ wa maũndũ marĩa ndĩrona gũkũ mũciĩ mangorete gũkũ rĩ, niĩ nĩ ndamba kũmaka. Ndĩ mũmaku. Rĩu ũyũ mũrataguo rĩ, ndamuona akĩhe njũkĩ cukari. Atĩ? Arahe njũkĩ cukari. Atĩa? Amĩringĩirie menayo haha, ona ndĩrombũka. Ũwe kana hihi atĩa rĩu ndiranyita? Nĩ kũringia ringĩtie cukari ona njũkĩ ĩyo ta ĩna problem. Amĩtuĩria ĩna problem. Atĩ tondũ ndĩrombũka. Amĩringĩria cukari. Na wamũria we arauga atĩa? Arauga atĩ ndĩrona ndĩrĩ na problem we, atĩ no kuona ona ateithie nyamũ cia Ngai. Kenjatha wa kaba tũke. No tũkinya tũke. Tuone ũrĩithio ũcio waku. Tuone ũrĩithio ũcio waku. Ũkane bangi ngucirie. Tũtarakĩmenya nĩkĩ. Atĩrĩrĩ nginya ndutura irĩagwo nĩ nyau ĩroreire hau. Agakena nyau ĩkĩĩta. Akĩrĩ nyau ĩraĩta. No njũkĩ ũkĩona guo atĩ wamĩkora hau tũmahũa-inĩ ĩhana ta ĩmboeku. Ndĩrombũka. Na nĩ kagũtha ũguo gatirithĩka igũrũ rĩaku kamũthĩ kũgĩa na mũgeni. Ũguo mũndũ aragia. Kana mũthĩ nĩ kũnyua njohi. Ũgakĩrwo kũrĩa ũcio ũngĩkorwo ũkĩte na kĩndũ gũkũ. Nĩguo ũrakĩrwo ũkĩũria. Kũrĩa mũthũngũ aramĩona ũguo ĩhorerete ũguo akamĩnyita akamĩringĩria cukari. Na agatuĩka devastated yakua. Yes. We waririkana na kĩndũ kĩrakua. Ũmĩra cĩ. Ona ũmĩũragaga. Pero ũmĩũragaga. Kĩingĩra bedroom ũkamenya no ĩrĩ ndatha. Kaigũra ndirica ciothe. Yume. Nogetha tauro ũmĩingate na tauro. Nogetha tauro. Either yũre mbere ya ndirica kana ĩcemanie na gĩkuũ kĩa. Kana na mũthenya ũcio. Ngai wa njũkĩ. I'm telling you. So we are not like them. No. Can't be like them. Asante. Thank you. Asante sana Moses Ndisho. A nice tune. Rwĩtagwo igua ihoya rĩakwa. Nĩ njiguaga mũgambo wa Ben Githae hau. Kamenya arĩ mwena wa backup. Yes. Na hiyo wimbo ikatokea mzuri sana. Sana. I think upon his guidance. Yes. Wimbo wega mũno. Ndikora Moses Ndisho acokire akĩgĩa. Kana thire iria ciĩtagwo majuu. Nĩko alielekea. Tondũ ndirĩgĩte gũkĩmũigua. But all in all, no menya rĩu nĩ gũgĩtukire. Mathaa maya nĩmo meragwo nĩ motukũ na mũndũ kũrĩa nĩ arĩire. Mathaa marĩa mũndũ gwĩcũrania rĩu. Gũtereire rĩu wĩrorere tũmaũndũ here and there na maitho maku ũcoka ũingĩre kĩ? Mĩrĩngĩti-inĩ. Na ndĩngĩ mũigua makiuga nĩ gwetha nĩ toro ndĩretha. Toro ndĩretha. Aretha toro no akĩrĩa arenda na kĩndũ gĩkĩmũkenia mũno. Kĩrĩa kĩrugirwo.
kamugaga ara barugire ora rugi ara barugire ndui kwa jeru thiko ici maundu ni macenjetie muno tondu andu ni maracererwo kuhikania ndui kana nurigitie kumenya uguo tari mundu ta uria ri uyu wa murata witu wa ndutu ri mundu gwitwo Kamau aikanirie mukuru gitiguo just the other day githongo me mukuru ekora andu ni mareterera riu muno nowadays by the way okora mundu ucio aikanie na miaka 43 around there na agakorwo ari chonjo esa muno ena miaka 43 ni wecirie kiatia ahikanirie na ni coka gaikora riu wena miaka 43 na ni hindi uragetha mutumia ri ni ikari ugihikia miaka igana that between that and 40 kirogo na ngario ni thiu muno especially going town service ni amwiki kiria town Kasarani ni mesero kana mwisako yabo wakira tondu gikoragwo ro gukuwe nawe no urakionaga uria guikaraga ona taru na kana no kuhikania urakihikania ri ndu kama uikaikia riko market-ini yes ona market hana atia na ndu koraga atiri market ogura igatia gathatia kibo igathate ki between that and 40 I call it 43 wena 43 ndu gwetha mundu between that to 36 are there ugakoraga market yo matire kwa ingi they are very few in the market aya ngiri na bana nene yo ihau ri ndu makiria ni andunge makerio ela kido era kabebe mwerie mageti kiria the situation ni bako patikanite bale nini muno na market ndega korwo very small no nginyo soka na guku ki thutha ni na guku soka riu ninge below that ni gacoka below that waka 27 ina 26 ya uguo tondu acio ni ukoraga kaha riu acio riu ni mundu ni arenda guceto riu ni arenda mundu nake riu serious agiceto nake na akoretwo akirora nake anake aria meko between that ginya 40 ri aria ngiceto nao ri arakora nake ucio mundu ari na family ngi one riu agagicemania nawe konona kamundu gacerere ningi akonona ko stiro no gacerere stiro akeyuragia ukinyetio ati hau utari mundu we nwanyita riu agagiciria akwamukire nena 20k 27 nawe wina 43 kogo umutigite na miaka igana Ereke mundu uyu 16 ereke mundu netayo yes netayo miaka igana 16 yes mukaikania nake mukaiga kana ka mbere wina 44 ogo nake akamba batagoka 28 gitiguo nawe wi 44 na muri o nyumba ewe emwe na no orakurugira uru na agakora igwa ndukuri othie toro the voice king Osia otigeta miaka 16 akurugira uru na agakora igwa ndukuri othie toro toka gecira gwaku kamundu gokira gecira na gecira bio na geciarwo ri wari form 2 wari form 2 nitani ni muthamaki wa nduma bio no kamuthaithaga umuthi kuigua kuria kina ukamura kuigua kuria tumatumbo akwira guku gutire na matumbo marario na akarega ndari amanya macio we akaiga umuthi makuri ya miji na ki na mucere miji na waru na mucere no mutigite na miaka igana 16 agiciarwo we wariku wari form 2 yani tondu mundu na miaka 16 ri na ithu tirarikagia na 18 tigaita riu marakirikia tene riu ithu turarikagia tuthiite kuya kibandi gitiguo riu 16 koguo form 2 koguo agiciarwo ona ni waruite na no rakuria
uri ukatha cigana kana agakwira ona ni makoma au andu guka wikare wende kujira au saitani ndahotete mwena ucio automatically wasamania buvira mwena uriku wa goru aonyitĩtio nona gũcererwo kũhikania nĩ kũrĩ advantage ciakuo na disadvantage no ũcereirwo kũhikania wĩna mũndũ na ndirona tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ mĩaka ya mũndũme ya kũhikania nĩ haha kuma 26 26 nginya 35 rĩu ũrĩa ũcereirwo piũ nĩ 35 atĩ ũcio nĩ senior bachelor ũcio nĩ mwĩtigĩre ena 35 ona arĩa athiĩ kũũria metigagĩra kũmũhikĩra kana kwambĩrĩria ndũgũ nĩ tondũ moragia nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũcererwo ũguo ona meciragia na family ĩngĩ kana ena wathe kana ũkaigua atĩ no nginya koya nĩ arĩa metagwo mama's boy kĩndũ kĩa mũthemba ũcio no rĩu ta kĩimagine wetereire mĩaka wetereirwo nĩ athuri acio arata aitũ ũcoke ũgacoka thutha na hau ũcoke mũndũ agakwĩraga atĩ nĩ makomaga we nĩ ũgũka gwetha gĩa kũrĩa kũu ĩni na ũkamwĩra ndũrĩ wa rika rĩaku akũria atĩ ũngire wa rika rĩaku rĩrĩa ndokire gũkũ gwaku agakwĩra we wĩkĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkũrũ Ugarakwira. Athagathaga ka mundu gaciarwo kio. We mundu mugima. Nginya ruite. Yakora gĩkĩrĩa gĩkũrũ. Ni. Wewe juangu wewe ndiye first born wangu. Karibu first born waku na racia agiciarwo. Aciarirwo kinya ndimucoge. Nĩ mwĩre mwanyu nĩ warika yakwa we. Arebara kekwĩre gũcoka-cokagĩria niĩ reke kwĩre mwanyu nĩ warika rĩakwa ũcereirwo guo ũcereirwo ũcereirwo arigagwo na akiraga akeuria wacereirwo kũ ane ũragia wacereirwo kũ nawe tondũ rĩu ndũrenda agĩthiĩ rĩ tondũ rĩu ningĩ ndũrenda gũcoka atĩ gũtuĩke ningĩ atĩ we nĩ wokorwo rĩ nĩ kĩhiko ũtangĩahotire ndũrenda gũcoka riko rĩ nĩhana wa my sister njĩraga wanjũgũ angĩthiĩ no gũcoka kĩharo thiĩ na mĩaka 60 ĩrambatĩire mũbuto kijita arĩka mwena nĩ twahanana mũndũrũme akinyia 35 rĩ andũ ho nĩ hakoneka problem kidogo wetha mũtumia gũtuĩka atĩ mũtumia ũretha nĩ meyũragia ciũria mũirĩtu arĩa wakora na wacemania nao ona ta watumia onawe nĩ ũroraga ũgakĩweka Nairobi night life ethĩ nĩ magetagwo ngogu kĩroko no ndona rĩ ũyũ na 20 na 30 rĩ ndarĩ mwana kĩũria kĩa mbere ũkoragwo hau na akoretwo Nairobi hana nĩ wĩra hau nĩ arĩ na wĩra kaba kwĩũria hau akinyĩtie 28 agakinyia 30 ndarĩ na mwana na ndati mũhiku na hĩndĩ ĩyo nĩ arakwĩra atĩ ndarĩ in a relationship na hĩndĩ ĩyo nakĩra agakwĩra rĩu we ũngĩenda kũmũtwara no mũtwarire Harikam wacoka wajikana ng'arũre wanaigua cia Harikam na ma Nigerians Kamuria, okay. Be very frank with me. Tell me. Na ti atĩ nĩ kwenda ndenda kũingĩrĩra mũtũrĩre waku mũno no kũtũtuaire mũno rĩ. I just wanted to know nĩkĩ ũgĩkorwo kinyĩte atĩa mĩaka 30 wĩ Nairobi wandĩkirwo wĩra tene wĩ mũthomu wĩ mũthaka how na nĩ wĩikaragia. It's by choice. Mimi stress hapana. I can be able to support myself and if I can do that mimi mambo ingine na stories zingine mimi sitaki. Okay, let me ask you. Have you ever tried marriage? I've never. Na hauna mtoi hata nyumbani ama wapi? Mimi do I look like I have a child? What kind of a man are you? Unauliza maswali mingi. Kwani tumekuja interview? Me just wanted to know you better. Niko nataka nikujue vizuri. Sasa umenijua. Okay. Umenijua. Viata kalija. Era thibu tere hiko kago tere ya wakiruba ndio rika riu wakiruba na itoketa kuu
Na ikoga mereri. Ikoga mereri. Na bete. Na bete. Na atwarithia gakari kega. Alafu? Yes. You tell me. You cannot stop there. No, you run away. You will run very fast. Now they kill him. Akwira wamuria ati you would want a meet up kana hadu mugisemania akwira musemania Hurlingham ni kana kiria kana nyamu ino ithiurukaga guku Westlands eriko muka ure tureka guku uthiurukaga ura wa Westlands yes ni kwa rakora we ndu wakijithia maguru maku ku Radisson akawita wa uthiurukaga uria muraria kondu guothe nginya utarenda kuingira handu ugacamithio nyama akwa mucemanie na oi haya sawa sawa Wainaina. Yes, kuna mtu aliniambia hiyo ngoma ambayo mkucheza jana nyinyi. Mwakinya kou. Ororo wasiro. Ndio tuthina thakaira. Turatengeretio ni maundu to turakiri nginya na wakiri guku uratuthi turagututhitura. Eraturire maundu turatigo tukiuria ciuria. Yes. Rĩu mũndũ ũngĩ nake ũrĩa rwĩmbo rũu ndĩrwendete taki. Yes. Na nĩ ona kĩũria kĩrĩa nĩ ndĩkĩrũĩ wega no kĩũria kĩrĩa ndĩũragia by the way mũndũ ũgwĩtwo Ainaina wa Kĩandege aina rwĩmbo rũrũ rĩ Ciro nĩ etĩkirie ũguo amwĩraga atĩ nĩ amutua mũtumia tondũ ũguo nĩguo tũmeraga atĩ kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ ndaumĩra kĩharo macokaga gũtinda makĩrora thimũ-inĩ ki na nĩ wa confessire you told her yes you confess that you don't why is it that you are not looking anywhere else ona wacererwo uma maũndũ-inĩ mangĩ ti ũhoro wa mũtumia rĩu nĩ ta uma gwetha mũtumia ũngĩ na nĩ wainũka koguo nĩ warĩkia arĩkia gwetha mũtumia ũngĩ rĩu rwainũka nĩ tarĩ wĩra waikaria mũndũ thĩ wega wanyita na mwarĩkanĩra na ndanarega na wamwĩra rĩu niĩ kuma ũmũthĩ as far as I'm concerned ndagũtua mũtumia yes you belong to me na you belong to me and I belong to you wanyita na from now going forward ndire hingo ingĩenda mũndũ ũngĩ ndauma kĩharo ndaima kĩharo gĩa gwetha nĩ ndeka atĩa ndaigania nishatoka si ndio unamwambia hivyo mnajadiliana hayo na life start continuing and moving on how comes that they don't believe it matendo yako ya kuuza hapana matendo hapana no ireke ngwire kata taru ukiuma kwanyu gĩcagi-rĩ ũke gũkũ Nairobi rĩ ũke gũkũ Nairobi na ũrenda kuona nyũmba ya ngoroba no ũmĩage aca ndũngĩaga nake angĩgĩtuĩka nĩ aragwetha thĩinĩ wa ciugo-inĩ ciaku no akwage gũtuĩria kũu kuuza namna gũtuĩria kũu nĩkuo thĩna nĩ ta gũthiĩ mũtitũ wathiĩ gwetha mĩtĩ no wage ndũngĩaga rĩu nake ũyũ ndĩambĩrĩria gũgwetha no akwage aca na ararega gwĩtĩkia nĩkĩ atĩ nĩ wamũtuire mũtumia na nĩwe wĩ kũu mũciĩ na nĩwe wĩ nyũmba na nĩ wamwĩraga ndagũtua mũtumia wa mbũri no mũtumia wa mbũri na ndirenda ũngĩ nĩ ndeka atĩa nĩ ndauma kĩharo nĩ ndaumĩra kĩharo no anyita na ona mũndũ umĩrĩte kĩharo-rĩ arĩa agirio gũthiĩ ona kwĩrorera ũngĩcoka kĩharo wacoka kĩharo nĩ ũtigĩte t-shirt ona ũngĩkorwo ũngĩcoka kũu ũtuĩke ribari kana Riceman kana korwo rĩu no wakĩkĩria gĩkĩro kĩngĩ we nĩ warathiĩ gũ-sponsor ena timu sponsor exactly you are sponsoring a team tondũ rĩu kumĩra kĩharo-rĩ ti kuga atĩrĩrĩ ndĩ ndũgathaka mũbira rĩngĩ ti ndũgathaka ndũgathiĩ kĩharo-inĩ rĩngĩ ndũgathiĩ kĩ no nĩ ũgĩ kumaga ithece the nuggets of wisdom of course from gaithece na nĩ cia kũhoreria mũciĩ mwaka ũyũ tondũ mũndũ nĩ akwĩra wega atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Kamau wa Njoroge ũguo wanyona
muthenya wa umuthi kuri tariki 9 Januari we Mere Nyambura ni ndagotua mutumia wa mburi. Yes. Na riu nie ndirenda ungi. Ni ndaumira kiharo. Nake akiuge hau ni hega. Urathie kurora kina ndia kwira ni umira kiharo. Ati utinda kora tene acoka kiharo ni ati nyaronetwo kiharo. Macio ni maundu maria matuma mundu agathie kiharo. Ukariwa kagiagirire atia kuma imakuo. Ndio agutinda agikuririkania no kuri oke. Arona ta uma kiharo. Ukaiga he. Akathie ngone kali kiu kia arona ta nyuma gwika. Kiu no agagikorwo ni gikiritwo carpet ta kira kia ruiru gikiritwo carpet. Don't keep on reminding him. Yes. About that. Yes. Todo we nwe we kou. There. Iganira. Yes. There. Ikarira gite kiu. Ndakwira ngithie gwetha miti mutitu. Ndungiaga. Nduri hingo kamiaga. Yes. Andu me maundu maingi. Andu me yundu. Na nikiona maundu makirituhira andu. Tariu okone tawe nyina wa Ngari ni akwirire agikwira I belong to you. Yes. No where you are covered with insecurities. O twarikia linki ukauma. Ngathi kamurira thimu. Weko. Ndi nyumba. Nyumba ku. Nyumba. Ta frasi kioro. Ndire hakuhe na kionore kenyambate. Teta mwana. Ngari. Ukaria na thagua. Agia TV. Wakia one kana wiki atia. Unajua kuna watu wanakuanga na hizo insecurities. Yes, baya sana. Na watu alia, by the way, let me tell you. Mahotire kuovaka maundu mara uigua maikarite miaka vote. Ona ngithikagiria no iguaga. Insecurity atikoragwo. Asa. Ate au maithi athie ni riu ri to orire ari coka. Na githe ndari gicoka. Ari gicoka. Na githe twari uka. No ari uka. Na njira ni muhunu ndike mwire agikome. Riu ni thina wa kuria rire ni uriku ne githie ri andu ndakuria angikome na athuri arataka auge ndakure tondu no ari uka mucii. No gitinde ukuria muthuri ukuhikitie ari ireko. Kari mwana. Na magaikara we. Na koragwo na nginya mbia muhuko. Na nginya ni tuthiete nake ni nyona ni athia agathima kanyama tukaria. No riu arairo ko kamuri atiri akwira ndekuria kamuri uri ireko. Agikura ni ndekira kanyama na hau ndaruma kanyama na hau. Ugekira nyama ithe wa Ngari biu karia wi wika. Ndekira ndathire ndathima ndaigwa ni hutite ndaigwa ngumicite ugacoma ndathima kanuthu ndaria. Ni twamenirwo ithuĩ na ciana ciakwa Ngai. Mundu arekira ukuria wi wika. Tukiuma na ithe ngiuma wika. Like sure ukaria nyama we wika itha Ngari biu. Nie ni kuhuta hutia ndaigwa ndingieterera gukinya ni ngumenyaga ni ngucerangirwo hanini. Kotara kinunga nyama. Ni munungirite hindi iyo. Munungirite tiari. Una insecurity. Mwaka uyu werwo we ni watuo. Yes, mutumia wa mburi. Yes. Iganira oguo. We itikira kiu nikio we uri. And you play your part. Tiga gwikira ironda cia ngoro. Wachana na imambo ingine. Yes. Imambo ingine. Atiriri. We ndureke ngurie kata ndui maundu mangi makorwo me serious biu. You are there? Your husband is there? Yes. Witanagio nake? Niki kingi urenda? Tiga guthukumire akue atige uri. Tondo nginya akua mbere yaku. Niki kingi urenda? Boy chance. Pati hiyo nafasi. Na agethokome nyingi ukona kindu gia kuria aratigire ki. Let me tell you, misi mengire kwa taru kitara misi 10 mekue ri. Misi 10 mekue. Anana makoma maria thurire mathiage. Yaga mbere that is given. That is known. Atokinya kwa ni mutumia mutumite. Kenya metaga mbere. Reke yumetaga tene. Nigetha amahurukie. Atumia mahote ku enjoy indo iriko. Icio. Indo icio. Iria muthuri wa koretwo agithukuma. And now you are there making noise. Ndigetha kare muno guthi guthukuma. Handu umwe encourage. Athukuma nigetha athukuma nyingi piu mugakora indo ngatigwo indo. Watigwo na kanyamu muge enjoy. Kari kave maithori.